Makiria ma etĩkia 3,000 wa kanitha wa Jesus Winner Ministry Nairobi Roysambu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ ũtongoria wa kanitha ũcio. Ũteithio ũyũ ũgĩũka hĩndĩ ya kĩririkano gĩa gũkua na kũriũka kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ta njĩra ya kuonania wendo ta ũrĩa Kristo wonirie kĩrĩndĩ gũkũ thĩ, kanitha ũcio woete mweke ũcio gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria cirĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Arũme na atumia, akũrũ na andũ ethĩ, othe magĩthukĩrwo mĩhuko ya irio cia kũmaigana matukũ maigana ũna. Na angalia shosho. Kusiwe kuna shosho amefinyiliwa kwa hapa. Etĩkia arĩa magunĩkĩte nĩ magathĩrĩirie ũtongoria wa kanitha wa Jesus Winner nĩ ũndũ wa kũmaririkana na kũmakwatha, aingĩ magĩtarĩria ũrĩa kanitha ũcio ũtuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ o, makĩria mahinda maya maritũ na mũtũrĩre ũritũhĩte. Njĩtagwo Lydia Wanjĩra, njikaraga Mwĩki Kasarani, thomaga gũkũ. Inyuĩ mwena kũu nja mugaga gũtirĩ matigari, ũkai Jesus Winner muone kwĩna matigari ma Jehova, ena ndungata ya Ngai, nĩ atũrathima na thigũkũ ya rũciũ, ciana itikahũta. Karibuni sana Jesus Winner Roysambu. Akũrũ arĩa mahetwo irio icio nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao na kwaria ciugo cia kũrathima mũthikabu Edward Mwai, makĩmũgweta ta mũtungatĩri ngũrani ũrĩa ũrĩragĩra athĩni na kũmatuga mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ o rĩa kwamũkĩra. Niĩ njikaraga Juja, kũndũ gwĩtagwo Kĩahuria, na nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa pastor ũguo atũhe thigũkũ. Pastor arathimwo mũno tondũ ndacagũraga gĩtonga na mũthĩni, na thiĩ ona mbere na kũrathimwo, marathimwo mũno, na kanitha ĩno ĩrathimwo biũ. Pastor Mwai nĩekĩte maũndũ manene mega na wendo ũrĩa naguo thĩinĩ wake, no ta ũrĩa warĩ na Musa, wendo ũrĩa naguo thĩinĩ wake ndũrĩ na kikomo, ndacagũranagia, aikaraga endete mũnini, mũkũrũ, mũtungu, mũceke, cokora, ona arĩa maikarĩte na marathiĩ na ndege, ithuothe atũtuĩte kĩndũ kĩmwe. Ũguo nĩ twamũrathimithia harĩ Ngai witũ na mũciĩ wake, ona rũciaro rwake rũtũũre rwendete Ngai na makagaya muoyo wa tene na tene. Amen. Niĩ njĩtagwo Paulo Gaitho, ndĩ mũcirika wa kanitha ĩno, na Pastor Mwai nĩ atũkenia mũno, na kanitha ĩno tũhunjagĩria wega, na gũkũ nĩkuo twĩyũkaga tukuma gũkũ. Mwena-inĩ wake, mũtungatĩri mũnene wa kanitha wa Jesus Winner mũthikabu Edward Mwai nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ kuonania wendo ta ũrĩa Kristo wonanirie kinya agĩkua nĩguo akũre kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Nĩoete mweke wa kwendithĩria Akenya mambura mega ma thigũkũ ya Easter. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Ngai witũ aromũrathima, ndamwendithĩria thigũkũ njega mũno ya Easter, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ mahinda mega magũkena nĩ tondũ wa kũririkana gũkũ kwa Jesu Kristo, ona kũriũka kwa Jesu Kristo. Nĩndĩramenya ithuothe nĩtũkenete nĩ tondũ Kristo nĩ ariũkĩte thĩinĩ witũ, na tũmenye atĩ to ũmũthĩ tũikare tũhonokete na twende bũrũri witũ na twende Kristo, nĩgetha karumbeta gakahuhwo na ithuĩ tũgathiĩ gũtũũrania mwena Jesu Kristo. Ũndũ ũngĩ nĩndacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa kiumia kana mũthenya wa gũcelebrate kũriũka kwa Kristo. Nĩ twahe andũ aingĩ mũno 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 makĩria ma 3,000 irio, na nĩ mauma gũkũ makenete mũno gũthiĩ kũina rwĩmbo rwerũ atĩ nĩmonete Jesu. Ngĩribotera mohoro ma KEO TV, njĩtagwo Wangui wa Mũkũrani.